Akiaria hindi ya guthurima na kuruguria tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere iria cikinyanĩirio kuhitukira kigina kia NGCDF, mũmbunge Wanjiku wa Mũhĩa augĩte kuongererwo gwa kigina kia NGCDF nĩ kũngĩrahotithirie ambunge gũkinyanĩria tabarĩra makĩria cia ũthii wa na mbere iria nĩ ta ũtambia wa thitima, kũrĩhĩra arutwo bithi na tabarĩra ya irio mathukuru-inĩ arĩ imwe cia tabarĩra ekĩrĩire mũno gĩbĩbĩri. Kĩbĩbĩri tũrĩhaga bithi ciringi 2,000 harĩ ciana 8,000, tumarĩhagĩra 4,000, mũciari akarĩha 2,000. Koguo mĩbango yakwa ĩrarĩ atĩ ndongererwo mirioni 30, ndĩrarĩ ndute mirioni 16 nyongerere nĩgetha mũciari atige kũrĩha 2,000. Koguo kwanjia September korwo finance bill ndĩnagwa, kĩbĩbĩri tũngĩakorwo na free day secondary school ĩngĩakorwo ĩrĩ ya mbere harĩ bũrũri witũ wa Kenya. Ona kũhana ũguo augĩte no makũruta wĩra na kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩho kahinda-inĩ gaka. Gũkũ ningĩ agĩkũmithia arĩa makoretwo makĩagithia kĩene tabarĩra ya kũheana irio mathukuru-inĩ gĩbĩbĩri, akiuga akũmĩgacĩrithia ona makĩria. Twambĩrĩirio kũrĩa Mwĩreri nĩ wa Njohi sub county gũtwarĩra ciana citũ desk, tondũ ciana citũ nĩ ikoretwo na desk nyunĩkangu na ingĩ ngũrũ mũno, na twacoka twakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Mĩharati Polytechnic, nĩ polytechnic itũ ya sub county ya Kipipiri, gũtwarĩra ciana citũ bursary, kũrĩa tũkoretwo tũkĩhoya county government tũmatch a shilling for a shilling, nĩgetha twahe mwana 5,000 nao 5,000, bithi ĩrĩ 15,000, mũciari agakorwo akũrĩha 5,000 peke yake. Tabarĩra cia ũtambia wa thitima, waki wa irathi, wenji wa maĩ na kũheana ndethiki nĩ gatagatĩ ka marĩa mũmbunge ũcio athurimĩte na kũrugũria. Aciari makiuga kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ kũgĩte na umithio mũnene matũũra-inĩ. Nĩ tũkenete nĩ mũheshimiwa witũ nĩ tondũ wa gũtwakĩra ngĩti, agatwakĩra rũthingo rwa kisasa, agacoka agĩkĩrĩra community ya itũũra rĩrĩ maĩ na marĩa tũtonete kwa ihinda iraihu, na gũkũ nĩ gũkoretwo gwĩ kũmũ. Ona ciana citũ nĩ ngenu na nĩ ũguo tũthondekeirwo, nĩ mũrakĩona ũrĩa gũthondeketwo. Ciana citũ cirĩkinyaga cukuru citarĩ na ndoro, na noguo cikuongerera performance. Akoragwo na irathi wakoragwo atĩ ciana ciĩ kĩrathi, andũ menja nĩ maraciona ũrĩa ireka. Nĩ maciarĩ na mĩanya mĩnene mũno, irathi ciarĩ na thoni nyingĩ mũno, na nĩkĩo gũkinyĩte ihinda rĩa ũmũthĩ atĩ nĩ tũracokia ngatho mũno kuona atĩ twĩna irathi cia magegania, irathi cina standard. Tũrĩ na ngatho nyingĩ, tũkoiga Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega na thiĩ na mbere na kũmũhotithia nĩgetha athiĩ agarũrĩte to cukuru witũ tu wa Kamahĩa, ona cukuru iria ingĩ thĩinĩ wa eneo rĩrĩ rĩa mbunge wa Kĩbĩbĩri athiĩ acihingũrĩte nĩgetha igĩe na ũtheru to tuona mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩbĩbĩri, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.